Thirikari nĩ yugĩte atĩ mĩgithi ya kĩrĩu ya gũkua andũ na mĩrigo nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo na ĩkarĩka gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mweri wa ĩtandatũ mwaka tũrorete nĩguo mũgithi wa mbere ũkoha thabarĩ ya mbere kuma Mombatha gũka Nairobi, kĩonereria atĩ itĩna rĩa mbere rĩa waki wa reri ya kĩrĩu nĩ kũrĩka rĩrarĩka. Itĩna rĩa kerĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo kuma Nairobi nginya mũciĩ-inĩ wa Malaba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda nĩ rĩrugũririo ũmũthĩ nĩ President ona thengia mathĩna marĩa marĩrigicĩirie. Nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa ĩrathiĩ rĩ, ĩrathiĩ at 120 kilometers per hour na ĩkuĩte mĩrigo ĩrathiĩ na speed ya 80 kilometers per hour. Nĩguo ĩhote gũthiĩ na speed ĩyo rĩ, ndũngĩthiĩ ũkĩgonyaga, no nginya ũthiĩ straight ya koguo nĩguo nĩkĩo wona wakora wakora kĩrĩma ũgatũra, wakora mũikũrũko ũgekĩra bridge, ũguo nĩguo SGR ĩrakwo. Itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩkwambĩrĩria na gwakwo gwa kĩmugu kĩa Embulbul kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa kiromita inya na nuthu. Itĩna-inĩ rĩrĩ noguo gũgũkorwo na wĩra makĩria tondũ rĩgũbatara imungu na ndaraca cia igũrũ karũndo gũtuĩkania irĩma na ng'ongo cia Rift Valley. Imungu ithano, ĩno nĩyo ĩrĩa ndaihu biũ, kilomita inya na nuthu, na na haha rĩ nĩyo ndĩrauga ĩkuoya mĩeri 24. Nataka niwahakikishie ya kwamba mambo ya compensation itaangaliwa. Tunaelewana wenzangu? Mambo ya compensation itaangaliwa. Waki wa kĩmungu gĩkĩ ũrakwo mĩena yerĩ kũrĩa kĩraingĩrĩra na kũrĩa kĩraumĩrĩra nĩguo kũhonokia mahinda. Na furaha kuwa hapa leo kwa ajili imechukua miaka 121 ili tujenge reli ingine. At least 40%, 40% ya pesa ambaye itatumika in terms of materials itakuwa sourced kutoka wananchi wa Kenya, kutoka biashara zetu hapa, kwa sababu tunataka pia viwanda vyetu vipanuke, kwa sababu vikipanuka pia hiyo ni ajira kwa vijana wetu na ni kupanua uchumi wetu pia. Thutha wa arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie gũkinyia cira igoti-inĩ makĩenda reri ndĩgetĩkĩrio kũgera rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi, ataaramu maugĩte atĩ mena ruti mũgwanja mangĩhũthĩra na ciothe ciraumĩrĩra kĩmungu-inĩ kĩa Embulbul na nĩkĩo mambĩrĩirie nakĩo. Ruti ya rũnyanjara rwa Nairobi yayũkio nĩ kũhonokia mathaa na mbeca na ataaramu marauga atĩ ĩgwakwo ĩrĩ ndaraca ya igũrũ ũndũ nyamũ citarĩthumbũragwo. Hii reli imepitia kilomita 102 ndani ya Kajiado, na najua vijana wanaendelea kupata kazi, na tunapoenda upande wa Kimuka tunapitia hii area yote, vijana wanaendelea kupata kazi. Itĩna rĩa kerĩ rĩa waki wa reri ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũthiĩ nginya mwena wa Maraba rĩkwambĩrĩria haha no gĩbarũa gĩgũkorwo arĩ gũtuĩkania mĩambato na mĩikũrũko ya Rift Valley kuga atĩ imungu ta ici cigwakwo cirĩ nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.